Bas, nĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ ndagũtarĩria tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũndũire. Kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo anjia gũtũma na njĩra ya SMS, gũtũma na njĩra ya Facebook, o WhatsApp, ona Twitter, nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngenete nĩ kwamũkĩra mũthuri ũgwĩtwo Kĩgoci wa Waimĩri, nĩ chairman Eh, na thĩinĩ wa mũtonyi. kaunti ya Nakuru yothe. Na mũtonyi. Na nĩ mũtonyi bado. Eh. Rĩrĩa ũkuga mũtonyi tatarĩria andũ nĩ kũrĩ mangĩaga kũnyita ndeto ĩyo. Wa mbere ona nĩ ngenagio mũno nĩ kuga mũtonyi gũkĩra kuga chairman. Chairman, aha. Tondũ na kĩama ikĩro nyingĩ ciarĩ cia kũheana kĩrĩra. Ti ũhoro na haira kĩo ta ya thirikari, chairman na kĩo. No ngĩrĩ o chairman ndingĩkiuga nĩ chairman wa kĩbũrũri. No rĩu mũtonyi nĩ kuga mũtonyi wa kĩrĩra. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũtonyaga, nĩ gũtonya kĩrĩra. Ũgathiĩ ũtonyete kĩrĩra na mũtonyi nĩ mũgongoni. Nĩ mũndũ wa magongona. Angĩkorwo he igongona, akorwo nĩ ũhoro wa ithemba, akorwo nĩ ũhoro wa kũguraria, akorwo nĩ igongona rĩa horohio, igongona rĩa ndahikio rĩa kũnina thahu. Rĩu wĩra wa mũtonyi nĩ ũcio, tondũ mũtonyi nĩ mũgongoni. Na ndangĩkorwo atarĩ mũtonyi, atarĩ mũgongoni, atuĩke mũtonyi, tondũ ũngĩkĩmwĩta nĩ ũrenda kũgurarĩria ũhiũ waku, angĩka atĩa angĩkorwo ndakĩũĩ igongona, ndoĩ kĩrĩra. Rĩu andũ mokaga ũgakĩmahe kĩrĩra, ũkamera haha ũngĩka ũguo ndũkũra, haha ũngĩka ũguo ndũkũra, na haha ũngĩka ũguo rĩ, nĩ ũkũnyita thahu, na haha nĩ mũgiro, na mũico mũico rĩ, nĩ ũkũgĩa kĩrumi, ũkue, tondũ indo icio citwaranaga ũguo. Ũguo. Na njũrie nĩ makinya marĩkũ ingĩkinyũkia rĩu niĩ ndĩ Njogu wa Njoroge ndĩrenda gũtuĩka mũtonyi, no njũkĩre nyanjie njĩtwo ceceni-inĩ, njũke njĩkĩrĩte ngũbia, nyambĩrĩrie athuri thai, njĩtagwo mũtonyi Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, kana he makinya marĩa mũndũ ageragĩra nĩgetha atuĩke mũtonyi? Tondũ thikũ ici kĩrĩra rĩu ndĩrona ta kĩraheo o mũndũ etwo handũ ceceni-inĩ matuĩkĩte ataramu. Mũndũ a agoka kĩrĩra tu kĩa akayana. Ũgĩkũyũ. Wa mbere nyambe njuge Njogu, na kĩũria kĩu woria nĩ kĩa bata mũno. Ta rĩu tũtirĩ atonyi aingĩ bũrũri-inĩ, no kũrĩ aheani aingĩ maraheana kĩrĩra, na nĩkĩo kĩrĩra kĩũrĩte. Ũgakora mũndũ nĩ athire oetwo ũguo ũrauga akaguthũka akambĩrĩria kũheana kĩrĩra, na araheana kĩrĩra ataramenya, atathuthurĩtie wega na ataruĩire wega. Mũgĩkũyũ augaga kũruĩra wega. Niĩ ndĩ mũtonyi na ndauga ndĩ mũtonyi tondũ nĩ ndutĩte mbũri ya mwĩrĩ ũmwe, bũrũri wothe wa Kenya ũgoka mwaki-inĩ wakwa ũkangunũra. Gwĩtagwo toto ũrĩa pastor atuagwo pastor. Pastor angĩgĩtuo pastor na ndoĩ kũhunjia rĩ, nĩwona rĩu ona nĩ pastor ũkũgia kanitha mũno. Rĩu magoka makandua mũtonyi, ngakunũrwo ngatuo mũtonyi. Nani nĩ ngunũrĩte atonyi angĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Waroru wa Kĩmani wa Mũrũgami, na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Wachira wa Kariũki wa Naikuru kũrĩa Rũngai, kũrĩa kĩrĩa Mang'u. Kwoguo ũtonyi ti kĩndũ gĩa kũheo ũguo ũkerwo, rĩu twenda andũ atandatũ moke haha matuĩke atonyi. Aca, nĩ ũgathuthurio. Na nĩ mbũri ndutĩte. Nĩ igongona. Nyambe njuge mũtonyi nĩ igongona. Koguo ũngĩigua mũndũ akĩĩta mũtonyi, agĩrĩirwo no kũũrio, wamũrĩirwo kũ? Tondũ na pastor ũngĩũka mũndũ auge nĩ pastor, nĩ wagĩrĩirwo kũmũria we wa kanitha ũrĩkũ, wamũrĩirwo kũ? Rĩu nĩkĩo ndĩrauga mũtonyi nĩ rĩtwa rĩa bata mũno na nĩ rĩa gĩtĩo. Na nĩ rĩega mũno na gũkĩra marĩtwa macio mangĩ mothe meragwo. Na nĩ rĩtwa rĩ igũrũ. Tondũ waigua niĩ ndĩna mbũri ĩmwe igũrũ waku Njogu. Ĩni. Ndĩna mbũri ĩmwe igũrũ waku. Na igongona na Na igongona. na kwamũrwo kũu. Ĩni, na igongona rĩnene mũthenya mũgima na bũrũri wothe ũgoka. Na ndũkĩte andũ anini, nĩ andũ othe. Na gũtirĩ andũ marerwo aya matigoke. Ona hĩndĩ ĩrĩa ndamũragwo nginya andũ a Kikuyu Council of Elder marĩ kuo, Gĩkũyũ Council, andũ a kĩama kĩama othe. Koguo ti handũ ha itherũ. Athamaki nao mokagĩra ha thĩinĩ wa ũndũire wa Gĩkũyũ? Tondũ nĩ ndĩraigua rĩu ngucanio nĩ yambĩrĩirie ithuĩ atĩ twĩna athamaki aingĩ mũno, no ithuĩ tũĩ mũthamaki ũmwe Uhuru, no gũgatuĩka kwĩna athamaki. He handũ ona ingĩkinya ona niĩ njuge ta hau warĩkĩria njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũndũire witũ rĩ, mũngĩtuĩka inyuothe athamaki rĩ, nĩa magũthamakĩrwo? Koguo mũndũ angĩgatuo mũthamaki, Na rĩu nĩ maratuo mũno, o mũndũ ũkaigua nĩ atuĩka mũthamaki ũngĩ. Ona angĩ ndimoĩ, na niĩ ndĩ kĩama-inĩ mĩaka 27, no ndimoĩ. Ũkaigua mũndũ nĩ atuirwo mũthamaki. Ũthuthuria nĩ wĩkagwo mbara nginyo. Hagĩkinya mũndũ nĩ atuo mũthamaki. Agakorwo amenyekete bũrũri wothe tondũ ndarathamaka area ĩyo yake. Atĩ niĩ nduo mũthamaki thamakage Naivasha kana Naikuru. Ũratuo mũthamaki ũthamake bũrũri wothe na kwahoteka thĩ ng'ima. Koguo gĩkĩro kĩu kĩa mũthamaki nĩ athuri arĩa metagwo a matathi. Nĩ athuri arĩa matungagĩrwo matathi. Nĩ gĩkĩro kĩngĩ nakĩo kĩa onao kena mbũri nyatani. He mbũri ya kũruta. Na nĩ igongona rĩnene. Ta nyitĩrĩra hau tondũ nĩ ngwenda ũcoke o hau nĩgetha ũnyitithanie ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũtuĩka mũthamaki, ũcoke ũnyitithanie na ũhoro wĩgiĩ ndeto ngoretwo ngĩona atĩ nĩ ngwĩtwo handũ na ndetwo handũ ngakorwo ngerwo aha Njogu nĩ tũkwenda gũkũhumba gĩthii. Koguo mũndũ agĩtuĩka mũthamaki, mũndũ akĩenda kũhumbwo gĩthii, mũndũ akĩenda kũnengerwo ndonire Gideon atuo mũthuri na gũkũ Sabaot, na athuri angĩ magoka makoga aca ona igongona rĩu rĩtinatwarwo wega. Gũtuĩka mũthamaki, kũhumbwo gĩthii na, kana ona kũheo ngerenwa yothe ya ũgĩkũyũ. Rĩu ndĩrenda ũndarĩrie wega njikarĩte o ndĩmĩigue itegũgũtinia. Rĩu rĩ, Njogu ngũgũtwara kahora mũno. Ikĩro gũtuo mũthamaki o toguo ũroria, kana reke twambe tũhũthĩre rĩtwa gũtungĩrwo matathi. Tondũ mũndũ wothe ũtungĩirwo matathi rĩ, akoragwo onekete ena ũthamaki thĩinĩ wake. Rĩu nĩguo atungĩrwo matathi, nĩguo etwo rĩtwa mũthamaki. Tondũ ũngĩkorwo ũretwo mũthamaki na ndũrĩ na ũthamaki thĩinĩ waku rĩ, nĩ ũrahũrithania andũ, nĩ mũragucanĩria mbeca, nĩ ũreka tarĩ biacara, ndũrĩ mũthamaki. Koguo twambe tuge mũthuri mũtungĩre matathi nĩ gĩkĩro gĩa kana thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa we ũrutĩte. We nĩ njũĩ ũkinyĩtie mbũri icio ũgĩtaraga ya thoguo. Thĩ tiguo. Wauma hau rĩguo gũtungĩrwo matathi, angĩkorwo nĩ ũtungatĩte mwaki makĩria maimera 20. Wanyita? Kĩama nĩ ũgĩtungatĩte makĩria maimera 20. Na nĩ ndĩkũrehera research ĩyo twĩkĩte tene mũno. Twĩna mũthuri ũrĩa wakoragwo gũkũ mũtigaire mwathani amũige handũ hega wetagwo Reverend Kahiga. Twarĩ nake kĩama kĩa research. Na tũgĩka page kwanja matathi tumeika nĩ page 8. Wa mbere nĩ mũndũ mwĩhoti. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩndũ kĩa mbere. Wa kerĩ nĩ mũndũ ũtarĩ ungumania, na ũtarĩ weka ungumania, na ũtarongoreirie gwĩka ungumania. No agĩkorwo e mũbango-inĩ wa gwĩka ungumania. Tatiga twambe twaranĩrie na Wang'ombe kahinda-inĩ gaka nĩgetha atũtarĩrie tũkĩroraga maũndũ matiganĩte. Wang'ombe? Wang'ombe? Thengiũ mũno nĩ tũrakwamũkĩra wega kuma studio tũrĩ mwena wa Warubaga Elbagon, na kũrĩa tũranyitanĩra na amwe wa arĩa twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ, tũkorwo tũkĩmenya hihi mamwe wa marĩa mangĩkorwo makĩenda kũmenya megiĩ ũndũire witũ. Hihi no ũkĩanjĩrie na rĩtwa ũnjĩre we rĩtwa rĩaku no ũkĩnjĩre nĩ marĩkũ ũngĩenda kũmenya megiĩ ũndũire ũyũ witũ? Rĩtwa rĩakwa nĩ Kaniki wa Njeri, na ndĩ mũikari wa gũkũ mĩaka mĩingĩ makĩria ma 35, na no nyende kũmenya tondũ gũkũ gwitũ kwĩkoragwo kwĩna ũgwati Rift Valley. Wa mbere he andũ a rũthiomi rwitũ na njĩra ĩmwe, na njĩra ĩmwe andũ aitũ a nyũmba ya Gĩkũyũ gũkũ Rift Valley aingĩ ao nĩ arĩa ona kana nĩ akũrũ kana nĩ anini matiũĩ rika rĩao. Arĩa angĩ nĩ atĩ rĩu ndagĩka ĩno gũtirĩ marika, marika nĩ mathirire. Ũguo rĩ no nyende andũ matũteithie gũtuonia atĩ harĩa twateire makinya Rift Valley kĩũgĩkũyũ, tondũ rĩu okorwo nĩ niĩ nĩ ngĩũĩ mĩtugo ya kũhe arĩa akũrũ kũngĩra gĩtĩo na arĩa anini nao ndĩmahe gĩtĩo nĩgetha nao mahe gĩtĩo. No rĩu gũkũ aingĩ matiũĩ ũguo. Ũguo no nyende magaikara hwaĩ-inĩ kana ndagĩka kwa ndagĩka me thĩinĩ wa Kameme kana Inooro magĩtarĩrio. Kameme magĩtarĩrio. Nĩgetha mamenye ũndũire wao. Harĩ ndeto ĩngĩ ũkũgwetete ĩgiĩ ũhoro wa gũtuĩka nĩ wauga nĩ ũĩ ũhoro wa ĩgiĩ wa marika. Kũrĩ maũndũ maya megiĩ mĩhĩrĩga. Kwĩna ũtaũku wa maũndũ megiĩ ta mĩhĩrĩga mwena wa Rift Valley? Thĩinĩ wa Rift Valley mwena wĩgiĩ marika, mĩhĩrĩga aingĩ matiũĩ nĩ atĩa. Mĩena ĩrĩa ĩngĩ okorwo nĩ marika matiũĩ atĩ tene nĩ kwarĩ rika rĩataraga arĩa anini kana arĩa akũrũ kũmakĩra. Magaheo mataro kũrĩ arĩa akũrũ kũrĩ o. No rĩu gũkũ gũtirĩ. Nĩ gũbatiĩ gĩthomo kĩa ũndũire. Nĩ kĩbatiĩ gĩthomo kĩa ũndũire gũkũ mũno na gĩũkage kaingĩ gwa kaingĩ nĩgetha andũ aya mathiĩ mamenyete atĩ rũĩ gũcoka mũkaro nĩ kwambĩrĩria kũmenya mũndũ rika rĩake, mũhĩrĩga wake na ndĩra ciao. Thank you. Nĩ weiguĩra, no ũmwe tu gatagatĩ ka aingĩ na akĩaria kũrĩ mamwe mabatiĩ gũbundithanio, kũrĩ mabatiĩ andũ mabatiĩ gũthomithio megiĩ rika na mĩhĩrĩga nĩguo andũ magĩikara na magĩkũra makorwo na ũtaũku wa ũndũire witũ na kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ kũrĩa kĩerekeire na kũrĩa tumĩte na kũrĩa twerekeire. Njĩtĩkĩria ngũcokie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kuma mwena wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Nĩ ngatho mũno Wang'ombe wa Maina na nĩ ũrutaga wĩra mwega my brother. Ngai witũ atũre akũmenyereire ona agũtongie in Jesus name. Nĩ ũgũtaragĩria nĩ ndĩrenda tũke kĩu kĩa marika no rĩu nĩ he handũ ngũtinirie nĩgetha njoe Wang'ombe ũrĩkie ũhoro wĩgiĩ matathi na gũtungĩrwo matathi. Ngugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtungĩirwo matathi nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo na aheo gĩtĩo kĩnene mũno angĩkorwo ena ũthamaki thĩinĩ wake. To tũngiuga gũtunganĩra matathi rĩ, Njogu rũciũ tuone ta tũingĩrie tarĩ ithako rũciũ kũrehe mbeca ngũtungĩra matathi, ũrĩa ũngĩ arehe mbeca atungĩrwo matura nguru, ũrĩa ũngĩ aheo mbeca atungĩrwo atuo mũtonyi. Na ti igongona rĩa ithako tondũ mũndũ ũcio aroka gũtũtongoria, gũtongoria kĩama, kũheanaga mwerekera, ti gũcira tondũ maciciraga, athuri acio a matathi maticiraga, nĩ horie ciraga, no ĩngĩgucania ĩgucanie toguo rĩngĩ kwĩna ngucanio ũkaigua kũndũ kwĩna ngucanio na hau nĩho magĩrĩirwo nĩ kũingĩrĩra. No mangĩona magũthiĩ mwena ũrĩa wĩ mbia, hau nĩho harehaga thĩna. Atĩ mauge tondũ Mũgĩkũyũ arĩ na athamaki mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ mũthamaki wetagwo wa mbeca, mũthamaki wa nda na mũthamaki wa kĩhoto. Rĩu athamaki acio magĩrĩirwo gũkorwo athamaki a kĩhoto. Mũndũ ageta athuri erĩ akoka agaikara nao haha thĩ, kamera mũrorania kĩ? Ageta arĩa angĩ erĩ. Handũ haha rĩ, ũragĩkora mũthamaki ũcio ũretwo mũthamaki ũgakora ũmwe nĩ okire akũrathimĩra mũthĩgi, o kũu akũrathimĩra agoka akarathimĩra ũngĩ mũthĩgi o kũu. Ithe ndwona nĩ handũ ha kũnina mbara nĩ kĩeka nĩ ahũrithania mbara. Koguo nĩkĩo ndĩrauga gĩkĩro kĩu kĩarĩ gĩa gĩtĩo na kĩngĩthiĩ ũguo nĩ gĩkaimwo gĩtĩo nĩ andũ, ĩgĩtuĩke rĩu gĩtiramenyeka na o mũndũ wothe athiĩ o toguo ũrauga kũrĩ andũ maroka kũheana kĩrĩra mauga aya nĩ atonyi rĩ, o mũndũ wothe akauga na mũmenye niĩ ndĩ mũthamaki, niĩ ndĩ mũthuri wa matathi. Nĩ kũrĩthiĩ ũguo tondũ gĩkĩro kĩu kana tuge obici ĩyo ya matathi ĩngĩimwo gĩtĩo ĩgũthakĩrwo no mũndũ o wothe. Rĩu ngwendaga kuga mũndũ ũcio ena mbũri igũrũ wahorio, ona niĩ githĩ ndikĩrĩ na mbũri igũrũ wahorio, no niĩ ndigĩkinyĩte tondũ ũrĩa ena mĩaka kwanja nĩ kũroragwo mĩaka rĩu ũgĩkinya gũtungĩrwo matathi. Tarĩu niĩ ndingĩenda kwamba gũtungĩrwo na ihenya tondũ kwendagwo mũndũ rĩu ũhorete mũno, ũtarĩ na ũtarateng'era mũno. Niĩ ndiremetwo nĩ ihenya. Ũguo nĩ ndĩranyita. Niĩ ndiremetwo nĩ ihenya. Reke niĩ heane o kĩrĩra ndĩ mũtonyi na mũgongoni. Rĩu ngĩcũthĩrĩria gĩcuthĩ gĩkĩ ndĩrona kĩandĩkĩtwo mũtonyi. Mũtonyi. Kĩu nĩ kĩrĩa ndaheirwo. Gakandĩkwo kĩgoci. Kĩgoci, mũtonyi. Koguo he gĩkĩro nĩ kĩama-inĩ. Koguo we ndũngĩtuĩka mũtonyi o ũguo, no no ũtuĩke mũtonyi. Horie ngĩgũthuthuria. Ona na njogu ĩna kĩrĩra. Kĩrĩra kĩu kĩna njogu nĩ gĩkwenda kĩheanwo bũrũri wothe. Rĩu no ũke ũtuo mũtonyi wamũrwo. Wamũrwo kĩ? No nao andũ makorwo metĩkanĩirie. Toguo ndĩrakwĩra andũ othe twarĩ nao a Mũgwe, a injinia Mũirũ, a Wachira wa Kĩago, a Kĩnuthia wa Mbũgua, Kĩnuthia wa Mwangi, othe marĩ Naivasha. Ngĩtuo mũtonyi tondũ ũrĩa ndekaga nĩ maiguaga kwagĩrĩire. Nĩ ngũthiĩ kũheana kĩrĩra na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ona Ũregire gwĩta mũndũ ũngĩ nĩkĩ wanjĩta? Ona nĩwe ndĩroire thimũ ndĩragwĩta. Ndũreta mũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ no ngũrie ndikuoneka ngwĩtĩre mũndũ ũngĩ. Na niĩ ngwĩtĩre mũndũ ũkũhota kuoyana kĩrĩra. To to mũndũ wothe. No ingĩkorwo nĩ mũndũ itaharĩirie ndingĩkũrehera. To tũrenda kĩrĩra gĩkĩ kĩheanwo kĩrĩra kĩa ma, kĩrĩra gĩkaru na kĩrĩra kĩgacĩru. Ti irĩra iria ciraheanwo cia gũte rũrĩrĩ na rĩa na gĩa na kĩrĩra gĩa kũhũrithania kanitha na ũndũire witũ. Tondũ ithuĩ niĩ nĩ thiaga kanitha ndĩ Mũangirikana na ndĩ Mũgĩkũyũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ Njogu ingĩenda kĩrĩra gĩakwa kĩhũrithanie Mũgĩkũyũ na Mũkristiano. Nĩ tũgũkĩaria ũhoro ũcio tũgĩthiĩ na mbere. No ndĩrenda kuga ikĩro ciothe cia kĩama nĩ icio, tondũ rĩu ũngĩkiuma gũtungĩrwo matathi nĩ ũgũtungĩrwo matura nguru. Na bũrũri ũyũ witũ gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe wa matura nguru. Aya. Tũtirĩ na gĩkĩro kĩu. Bado? Tũtirĩ. Matura nguru rĩ, nĩ ona nĩ mũthuri ona ũtangĩkinyia mata haha mbere. No maikũrũkire ũũ. Nĩ mũndũ mũkũrũ, no ti mũndũ mũkũrũ ũtete meciria, tondũ nĩo mathiaga harĩa thĩiniĩ mũgumo-inĩ harĩa, aya angĩ me thutha, aya angĩ rĩngĩ no kũnyita gĩthii kĩao, magakĩmanyita gĩthii. Rĩu no ũrĩa nĩwe ũgũkinya ha, na no aremwo na rĩngĩ ona gũtheca ngoima ateithio nĩ mũthuri ũcio wa matathi, tondũ ũrĩa wa matura nguru no akorwo na hinya ndakĩrĩ wa moko wa gũtheca ngoima agĩteithĩrĩrio. No nĩ mũndũ mũhe yake gĩtĩo na ũkũrĩire kĩama-inĩ. Kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo ĩ, ndũngĩtungĩrwo matathi ũtakũrĩire kĩama-inĩ. Tondũ no nginya ũkorwo ta rĩu rĩ, niĩ no ta rĩu niĩ ndatungataga mwaki wa Naivasha. Na ti mwaki wa Naivasha, mĩaki ya Naivasha. Ũngĩhũra Naivasha, mĩaki yaku yothe ya Naivasha nĩ niĩ njakĩtie. Ngĩcoka ngĩheo mũthĩgi ũngĩ wa sub county ya Naivasha. Ngĩikara mĩaka ĩna. Ngĩheo mũthĩgi ũngĩ wa county ya Naikuru. Ngĩikara nayo hakuhĩ mĩaka 3. Ngĩcoka ngĩtuo, ngĩingĩrio obici ya national. No no nginya ũkũre. Nĩgũkũra. No ũngĩteng'erio, ũrũgio, ũheo kĩama ũmũthĩ, ũtuĩke chairman anga wa county. Ta andũ angĩ mekaga ũguo, nĩ wora. Tondũ naheo time ya gũkũrania na athuri, na kũmenya mathĩna mao, na mendaga atĩa, na kĩama gĩthiaga atĩa, na gũthiaga atĩa. Ũngĩheo kĩama tena ũtuo nation, ũteng'erio nation, nĩ wahĩngĩcwo. Koguo reke andũ makaharĩ, na andũ nĩ aingĩ, athuri nĩ aingĩ. Na kũrĩ athuri aingĩ moĩ kĩrĩra mũno, na magĩrĩirwo nĩ kũharĩrio. Wakĩrĩkia macio matura nguru gũtirĩ gĩkĩro kĩngĩ, yani kumania na kĩama. Ĩkuma o harĩa mbũri ĩrĩa ya thoguo, ya hako, ũrĩrĩkĩria matura nguru. Ngai akũhe mĩaka. No ta rĩu niĩ ndingĩkĩtuo wa matathi tondũ mĩaka nayo ti mĩingĩ, tondũ aheagwo kuma mĩaka 65. Wagĩrĩirwo nĩ kũheo kuma mĩaka 65 matathi, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩtuaga cira ũraire thingira. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora message iria itũmĩtwo kũgerera Facebook na ona kũgerera SMS. Nĩ ndĩrona George kuma kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. Harĩ mũrata wakwa ũranjũririe kĩrĩra gĩa kũraga ũthoni, no mũndeithie kũmũcokeria kĩũria kĩu, kĩrĩra gĩa kũraga ũthoni. Ĩni. Aya reke tuoye ĩngĩ, nyita ciũria icio. Timothy Njerũ kuma mwena wa Kĩrĩnyaga, please ndarĩria na njĩra nguhĩ mũtaratara wa ũgĩkũyũ wa ũgũrani kumagia mwanake ona mũirĩtu angĩenda kũhikia. Mary Gĩtaũ kũgerera njĩra ya Facebook arauga Kĩgoci ta ndeithia kana mũirĩtu ũtarĩ mũhiku mwanake wake no aracie baba atarĩte kĩndũ gĩakwa. Ngwĩciria nĩ tũgũciandĩka o ũguo kana nĩ tũgũcokererwo. Samu wa Samtech arĩ mũciĩ wa Naikuru, ũndũire wa mũgĩkũyũ mũthuri ũngĩ nĩ ahandaga itimũ nja. Bas, aya nĩ twamũkĩra cigana ũna. Ũkwambĩrĩria na kĩrĩkũ? Kĩrĩa kĩa mbere kiuma gĩa kũraga ũthoni. Ĩ, kũraga ũthoni. Kĩrĩra gĩa kũraga ũthoni. Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, Njogu, cira mũnene nĩ wa ũthoni ũgĩkua. Cira mũnene? Nĩ wa ũthoni ũgĩkua. Augaga ũguo nĩkĩ? Wa mbere mũgĩkũyũ ndetĩkĩrĩte kũraga ũthoni. Na ndendete, ti gĩkeno kĩa mũgĩkũyũ kũraga ũthoni. Na ũtuĩkaga nĩ mũnene nĩ ũndũ wa kĩ? Cira ũcio mũroka mũkona mwanake oka akauga atĩrĩrĩ, nĩ mũraririka hĩndĩ ĩrĩa gũkũ gwakuĩtwo ngĩrehe 2,000? Ũkerwo githĩ ndwagĩũkĩte maombolezi. Rĩu arenda citarwo. Nĩ waririkana mũthenya nĩ wokĩte ngĩkũgũrĩra cai na indathi? Akerwo twakĩrĩire. Nĩ waririkana nĩ wokire ngĩthĩnja nĩ ũndũ waku? Akerwo kĩu nĩ kĩũrĩra nda. Rĩu mũgagĩcira na wa mbere njĩre mũndũ ũcio ũrauga ũhoro wa kũraga ũthoni amenye kũraga ũthoni to nginya mũcokerio indo. Andũ angĩ maugaga twathi kũraga ũthoni tũcokerio. Tũcokerio indo iria twaneanĩte. No ũthi kũraga ũthoni wongerere. Angĩkorwo gwĩ ciana mũgwĩka atĩa? Nĩkĩo ũraigua nĩ cira mũnene, ti ũguo andũ moyaga atĩrĩrĩ, ah, ũthoni ũcio nĩ ngũraga, ngathiĩ kũgĩra mbũri ciakwa niĩ. Ũngĩgĩthiĩ kũgĩra mbũri athuri maikare thĩ mwĩke mathabu mũkore ciana nĩ ta ithatũ na nĩ ciana ndwaru na ingĩ ona nĩ ciĩna mabataro ciĩ thukuru na nĩwe wacirehire nĩ ciaku, ũgwĩtia kĩ? Ũkwĩrwo kwanja wambe ũcirũgamĩrĩre. No wongereire. No wongereire. Koguo nĩkĩo wĩragwo cira mũnene nĩ wothoni Wothoni ũgĩkua, ũgĩkua. Tondũ wahota gũthiĩ gũcira wĩcirĩtie wathiĩ gũcokerio indo ciaku wĩrwo wongerere ona nyingĩ gũkĩra iria watwarĩte. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. He mũthuri ũngĩ he mũndũ ũngĩ woria ũhoro wa mũtaratara wa ũgũrani wa mũgĩkũyũ. Atĩ ũthiaga atĩa? Ũgũrani wa mũgĩkũyũ ti wa kũrũgĩrĩra ũrĩa andũ mararũgĩrĩra. Na ndĩrona andũ angĩ marambĩrĩria na ngurario. Ũkona mũndũ athiĩ ngurario nene ĩgatwarwo kĩharo, andũ mageka ngurario. No ũthoni wambagĩrĩria o kũrĩa uhi-inĩ, njũrio, mũgĩũke mũkĩhande, mũhande ithĩgĩ, yani mũmenye mũciĩ, mũhande ithĩgĩ, mũrute mwatĩ na harika, mũhingũre ũthoni wanyu, muonio kĩara, mwenderee gwĩkĩra kĩara kĩanyu ĩ mahuti, kana mũkĩonio kiugũ, no ũrĩa ũngĩenda gũgĩta, mũrĩcoka mwĩrwo mũracie. Mwarĩkia kũracia naguo mũkũracia na mũrĩrĩkia na kunĩrwo mĩtĩ. Mwarĩkia kunĩrwo mĩtĩ mũkĩrwo mũrehe ngoima cigana ũna, mũkĩrwo ĩno nĩ ya kũguraria, ĩno nĩ ndathambũri, ĩno nĩ ya atumia, nĩ kĩhunyũro kĩa mwengo, ĩno nĩ ya kĩ. Indo icio ciothe ciĩke atĩa? Cirehwo ũgurarie. Ũthoni wa mũgĩkũyũ ũgĩthiragĩra kĩ? Kũguraria. Harĩ ũngĩ woria ũhoro wa mũirĩtu. Ũtanathiĩ he mũirĩtu rĩ, nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ũthoni. Ndĩrakĩona ũndũ wothe nĩ matĩna na makinya makinya. Ndĩrakĩona andũ marathiĩ makamenya mũciĩ, makahanda, makerwo makoima, magoka o thaa icio makoima nja nini, makahanda ithĩ, makoima hau, makonio kĩara, makoima, yani magongona magĩrĩirwo gũkorwo marĩ matatũ mana marekwo na mũthenya ũmwe. Nĩ mũgiro. Wa mbere gũtirĩ mwana ũngĩgĩciarwo na ambĩrĩrie kũrũgama na ambĩrĩrie gũthiĩ na ambĩrĩrie kũruta wĩra. Mwana nĩ ũthoni, reke nyambe njuge to ũthoni, tondũ nĩ tũrĩaria ona ũhoro wa irua. Maũndũ mothe ma mũgĩkũyũ makoragwo me mũtaratara. It's not an event, it's a process. Nĩ mũtaratara. Tumaga haha, tũgoka haha, tũgoka tũgakinya haha. Ta rĩu andũ no mathiĩ na mamenye mũciĩ. Wa mbere no mathiĩ mauge ũici. Tondũ andũ aingĩ nĩ maire njogu. Aingĩ mambaga gwĩka self drive. Rĩu mamenye mũciĩ, mauge ũici, macoke mahande ithĩgĩ, na marute mwate na harika. Matiagĩrĩirwo nĩ gũkĩria hau. Angĩkorwo nĩ marenda gũteng'era mũno matiagĩrĩirwo nĩ gũkĩra hau. Makinyie hau. Makinyie hau. Ĩyo ĩtagwo yothe nĩ itĩna rĩnene rĩtagwo njũrio. Tũu rĩu nĩ tũcunjĩ, kũhanda ithĩgĩ nĩ gacunjĩ. Tũnyanja tũrĩa twĩrĩ twatwaragwo, mũgacokerio kamwe kena ikara kana mũrĩo. Kana bibi. Mũgakĩona ikara mũkamenya nĩ mwaregwo. Akorwo nĩ bibi mũgakĩrwo rehei mbũri. Rĩu nĩ tũcunjĩ. No rĩu rĩothe rĩtagwo njũrio na rĩhingagwo mwatĩ na harika. Mwarĩkia mwakĩte na harika, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mũgoka mũthenya ũngĩ mũkiuge nĩ twoka gũkũ twenda tuonio kĩara. Mwambĩrĩrie gũikia mbũri cianyu. Tarĩu no mũthiĩ mwĩre tũrenda kuonio kĩara. Tarĩu andũ matihotaga gũtwara ciĩ mbũri. No mũneane ngiri 50, 60, igana, muge ici nĩ cigirwo kĩara-inĩ. Na itinora. Mũikare mũthiĩ mũkerwo atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũracia. No hĩndĩ mũngĩonio kĩara mũrute kũringana na rĩrĩ, na kũrĩa mũrauma distance kuma ta rĩu andũ marauma Mombatha magathiĩ Busia. Mũngĩthiĩ mwĩke njũrio rĩ, mũcoke mũke itĩna rĩrĩ rĩngĩ rĩa kũracia rĩ, na rĩrĩa rĩ maũndũ maingĩ mũno rĩ, ĩ tondũ nĩrĩo andũ mathiaga kwĩyarĩrĩria rĩu hau. Na nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ dowry negotiation. Ĩĩ. Rĩu mũra njambani nĩ ndenyakagwo, gũtirĩ mũnini mũkĩa, mũracie mwotatĩra. Rĩu kũu nĩkuo kwaragĩrio mĩario. No mũiguithanie na arĩa mũtige mwaracia, monio kĩara, na mũracie, mũhingũre kĩara kĩanyu na mũracie. Na mũracie. Hĩndĩ ĩyo no mũkinye hau, no mũtingĩguraria. Koguo nĩguo ndĩrauga matĩna macio na mangĩnyiha mũno. Ĩ mũmanyihĩtie kũringana na kũrĩa mũrauma, gũtirĩ hĩndĩ mangĩnyihĩra matatũ. Makorwo marĩ matatũ. Marĩ matatũ. Aya. He mũirĩtu ũrĩa watũta mũirĩtu ũrĩa ũroka kana nĩ ekũrũma kanyamũ na baba wao na ndarĩ arĩa gake. Ah, wa mbere rĩ, airĩtu nĩ mahinganagĩra, Njogu. Airĩtu nĩ mahinganagĩra, no arũme matihinganagĩra, tondũ kũrĩ andũ rĩu matunyĩte athuri airĩtu ao arũme, makauga, "Aya, niĩ ndigũthiĩ kũracio na baba ndagũrĩte mami." Macio nĩ mahĩtia maingĩ mũno andũ mareka. Ta rĩu niĩ ndingiuga ndigũthiĩ kũracia nĩ tondũ baba ndagũrĩte mami, onakorwo baba nĩ akĩgũrĩte mami na akagurarĩria. No rĩu ona angĩkorwo ndagũrĩte, ndingiuga, tondũ rĩrĩ, ũthoni wa baba na wakwa rĩ, ũtiganĩte ta igũrũ na thĩ. Baba ena ũthoni wake wĩ Mũrang'a, rĩngĩ wakwa wĩ Naroko kana wĩ Busia. Ũngĩthiĩ wĩre mũthuri mũthoni waku, ũmwĩre, "Niĩ ndigũkũracĩria, baba ndagũrĩte mami" rĩ, akwamba akũrie, "We niĩ ona ndiũĩ thoguo. We nĩ woire mũirĩtu wakwa. Nĩ kũndunya mũrenda kũndunya." Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩa gĩtĩo nĩ ũthiĩ rĩngĩ, akorwo baba wanyu ndarĩkĩtie maũndũ, mũkĩgerie kũrĩkia, no ndũngĩrega kũracia kũrĩa atĩ uge ndũkũracia tondũ baba wanyu ndagũrĩte mamu wanyu. Nĩ mahĩtia. No mũirĩtu ta ũcio ũroria, mũirĩtu agũragwo ta nyina. Ũguo nĩguo runo rwa mũirĩtu nĩ rwa nyina. Runo rwa mũirĩtu nĩ rwa nyina. Angĩkorwo nyina ti mũgũre rĩ, we rĩ, akwendia atĩa? We rĩ, akorwo nake ti mũgũre rĩ, akwendia mwarĩ atĩa? Rĩu acio marĩroraga indo ũguo, gũtirĩ kĩndũ magĩrĩirwo nĩ kũneana, nĩ kũrĩa, tondũ icio nĩcio twĩtaga ciagararu. Na Mũgĩkũyũ arĩagwo nĩ indo igĩrĩ, Njogu: ciagararu na ndigĩrĩri. Ciagararu na ndigĩrĩri. Ciagararu nĩ indo iria ũrarĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, ũkarĩa kĩagararu. Kĩu kĩagararu warĩa rĩ, kĩagararaga indo ciaku ona iria cirarĩ ho. Ũthiaga ũkonaga ona mũndũ arauga mbia cirahutia moko cithiĩte ta ciĩ speed, cirahutia moko na itirarũgama moko, cirahutia moko citeng'erete. Ndĩrarĩ na mbia nyingĩ, rĩu ndirĩ. No nginya cikwagarare. Ndigĩrĩri, indo iria ũtigĩte, nĩ wetirio mbũri gwa thoni aku, kana no wetirio mbũri nĩ thoguo thenge, rĩngĩ nĩ warumĩte thoguo kana ũgĩka ũndũ ũgĩtio, nĩ wetirio kĩndũ mũrĩngĩti nĩ nyũkwa, nĩwe indo icio wĩtĩtio na ndũratwara rĩ, icio nĩ ndigĩrĩrio citigĩte kũ na thutha. Nacio wacitiga ciĩkaga atĩa? Watua gũthiĩ mbere, cigakũgucia. Ũtuaga gũthiĩ tu, ũkona nĩ ũrathiĩ no ndũrathiĩ biũ, ona nĩ ũrakinyũkia no ndũrathiĩ, tondũ ũrona haha wĩra nĩ wambĩrĩria no ndũrathiĩ handũ, tondũ ũragucio nĩ kĩrĩa wetirio. Ndigĩrĩri iria nĩ cirakũra, we ko wathiĩ kũ, ũgatinda ũkĩgucio. Koguo indo icio cierĩ nĩ cirĩaga ũthoni na nĩ cirĩte andũ na cikamoraga. Na njokagĩra maita maingĩ mũno, Njogu, ndũngĩona kĩhĩ kĩgũrũki. Ona ũngĩtũra Nairobi ĩno kana Kenya ng'ima, ndũngĩona kĩhĩ kĩgũrũki. Ndĩrauga cungurire, ndĩrauga ndũngĩona kĩhĩ kĩgũrũki gĩtakĩingĩrĩte watho-inĩ. Ũrona kĩhĩ kĩgũrũki nĩ hinya gĩtakĩingĩrĩte watho-inĩ. Mũndũ agũrũkaga na no nyendaga gũcokera mũno ũhoro wa ndwari. Indo icio ũrerwo ũtware nĩ ndwari. Njogu, Mũgĩkũyũ akĩhithĩte ũgĩ wake rũthiomi-inĩ rwake. Ndwari nĩ kĩ? Nĩ ndwari. Twara indo iria ũrerwo ũtware nĩ ndwari. Waga gũtwara rĩ, ũkarwara rũa. Nĩ rũa mũndũ araga, nĩ wara rũa. Rĩu andũ marĩũragia, "Njogu eko nĩ ararwarire rũtũ rũa eha eharĩa?" Hĩndĩ ĩyo ũrwarĩte rĩ, nĩguo ũrambĩrĩria gwĩciria, nĩkĩ nĩkĩ kĩu, nĩ ndwari irĩkũ ndĩ nacio, nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtwara, nĩkĩ njĩkĩte, nginya rĩrĩa ũrĩhona harĩa worĩire, ũkaigua andũ mauga nĩ arahonire. Njogu nĩ arahonire, andũ makauga Njogu nĩ arahonire. Mũgĩkũyũ ahithĩte ũgĩ wake kĩ rũthiomi-inĩ rwake. Kĩmenyi amenye na kĩrigwo arigwo, cigeka atĩa o cikĩario. Na nĩkĩo Mũgĩkũyũ nĩ angĩaririe haha he mũndũ mũnini ũtarĩ wa rika rĩake, ona mwana. Marie twarie nawe na mwana ũyũ ndananyita kĩndũ, marĩa anyita ona nĩ fake, ũrĩa anyita tiguo tũkwaragia. Tondũ ta rĩu mũtirima, mugaga mũtirima, mũtirima ndũkuagwo nĩ ihĩĩ, mũtirima ũratirama. Rĩu maũndũ maingĩ meragwo nginya kĩrĩma nĩ ũgĩ ũrĩa mũgĩkũyũ ahithĩte thĩinĩ wa rũthiomi rwake, na mũndũ angĩmenya rũthiomi rwake ohĩgaga mũno. Na nĩkĩo tũrera nginya ciana ciĩrute rũthiomi. Ona thukuru ĩrĩa kũratuĩkĩte nĩ gũkũrutwo rũthiomi, ndĩrakenete mũno, tondũ mwana angĩkorwo ndaramenya rũthiomi rwake nĩ ngombo. Ona to mwana, onawe ũngĩkorwo ndũĩ, wĩ ngombo ya rũthiomi rwene, tondũ ũgakĩmenyera kũ? Ona ũndũ ũrĩaragio we ũkirĩte ũkauga, "Hey, mauga tũthiĩ," no tiguo gũkwĩrĩtwo. Ũkaigua mũndũ erwo ta rũgamĩra hau, ũkona mũndũ arũgama. Na tondũ rũthiomi rwaku ndwĩkĩte atĩa, ndũrũnyitĩte wega, ũgakora andũ othe marũgamĩte. Ikarai thĩ, ndĩramwĩra twambe tũrũgamĩre hau ĩ tũigue mũndũ ũngĩ, no rĩu ũgakora mũndũ ũngĩ nĩarũga, tondũ rũthiomi no nginya ũrũmenye, na ũngĩaga kũrũmenya nĩ ũgũkĩga. Rĩu nĩguo ndĩrenda kuga, ũndũire witũ ti kũrũgĩrĩra. Akorwo mami wanyu nĩ aracĩirio na thakame nĩ itĩtwo gũgathecwo ngoima kwao, nawe akorwo nĩwe mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wĩ mũhiku na ũtarĩ mũhiku, ũthiĩ ũtwarĩre thoguo ngoima, ũhingũrĩre aya angĩ othe arĩa me thutha waku. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndũngĩkorwo wĩna thĩna. Ndĩrenda tũtwarane hamwe nawe na njĩra ya kũhũrĩra thimũ. Namba cia thimũ nĩcio icio ũnengerete, SMS, Facebook, thank you. No tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra woni waku kana kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩnakĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No ũtũhũrĩre thimũ onawe ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa tũratwarana ndereti-inĩ mahinda-inĩ maya. Ũhoro wĩgiĩ irua, mama wa mũndũ okagĩra, tondũ he mũndũ ugaga atĩ mama wa mũndũ atĩ no nĩ ekũregana na ndeto ĩyo na no age kũhona. Na ethwe mũkonyo. Kana agacoka agetia kĩndũ akahingĩra mwana kĩo. Nĩ ndĩ mama guo no ndĩthoe mũkonyo. Mama wa mũndũ okagĩra especially irua-inĩ na mũtũrĩre wa mũgĩkũyũ. Wa mbere rĩ, ũngĩgweta kiugo kĩu ũragweta, ũgwete kahora rĩ, nĩ ũkũmenya mama nũ, to kwĩragwo atĩrĩrĩ, mama. Ndangwĩrire mũgĩkũyũ ahithĩte ũgĩ wake kĩ rũthiomi-inĩ. Ma ma no ũyũ nake nĩ ma itũ, ũyũ nake nũ ma ma itũ, nake ũyũ nĩ ma ma, ũyũ nĩwe mama. Aratuĩka mama nĩkĩ? Ma itũ rĩ, ũrĩa mwĩtaga maitũ, ma itũ rĩ, ona tũngĩkorwo tũrĩ 10 kana 20 rĩ, nĩwe ũyũ ũyũ biũ kana nĩ wa mũthuri ũyũ, ũyũ ka nĩ wa ũyũ, ũyũ kana nĩ wa ũyũ, ũyũ kana nĩ wa ũcio wahandĩte itimũ. Ũguo he mũndũ ũkũragia ũhoro wa kũhanda itimũ, nĩwe wĩna maitũ ithuothe, na nĩketagwo maitũ. Nake mama rĩ, atuĩkaga mama tondũ nĩ ũramenya biũ maumĩte nda ĩmwe na mamu wanyu. Ĩyo nĩ biũ, no ũkorwo toĩ ithe. Twambe tuoye thimũ ĩmwe. Hello, hello. Halo. Ĩ, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno, Njogu. Mũndũ nũ? Nĩ Joseph Mwangi kuma BTR gũkũ rũĩ rwa Jerry Shop ĩ. Ĩ, Mwangi witũ. Ĩ, na ngamũnyita wega. Rĩu niĩ kĩũria gĩakwa ngwendaga kũũria mũthuri ũcio wĩtagwo Kagoci. Kĩgoci. Ĩ, ndĩmũrie atĩrĩ, ndonire hĩndĩ ĩngĩ athuri angĩ mathiĩte na gũkũ mwena wa Lari. Angĩcoka ngĩona nake akiuga atĩ ũndũ ũcio ndwagĩrĩire. Rĩu ngakĩona tarĩ kũbicana marabicana ciama igĩrĩ. Ngona ngoria kana ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Ĩ. Haya, harĩ thimũ ĩngĩ? Thengiũ. Okay, nĩ agũtũtarĩria. Hello. Shuka. Hello. Hello. Ĩ, ũhoro waku? Ĩ, nĩ kwega, Njogu wa Njoroge. Rĩu kĩũria gĩakwa ngũragia atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ marahĩngĩcanio na baba witũ na marakorwo mararanĩria ũru. Rĩu tũngĩka atĩa nĩguo maiguane? Ĩ. Aya. Mara ciugo na baba witũ. Na rĩu ndĩraigua ndĩna kĩeha mũno. Rĩu nĩguo ndĩroria mũngĩndara atĩa, ingĩka atĩa nĩguo ndĩmwĩre. Ĩĩ. Aya. Okay. Zach arĩgirigio. Zach, how are you? Fine. Ũkũnjĩra atĩa mũndũ wa Ngai? Ndirĩ na ũru. Na nilikuwa nataka kuongea na Njogu wa Njoroge. Kuna mzee hapo anaongea Kikuyu, nilikuwa nataka kumuuliza swali. Uliza. Nilikuwa nauliza, mama yangu hajanunuliwa na mimi pia. Hello. Nakupata, nakupata Zach. Rĩu Njogu wa Njoroge ngwendaga kũria mũthuri ũcio atĩrĩrĩ. Mami witũ ti mũgũre. Na ndoria kĩrĩra kĩu kĩa mama kana kwa mami rĩ. Ngĩerwo atĩ mami atĩ gwatuĩkĩte aheanwo ndakanagũrwo. Na ũndũ ũcio ũkahĩngĩca mũno, ngacoka ngaigua atĩ anga guka anga nĩaregete ũthoni wa baba na mami. Na ndoria rĩu ngakorwo ndĩ confused, niĩ ti nĩ mũkũrũ hena ariũ akũrũ kũngĩra erĩ me mbere yakwa. Na niĩ tondũ nĩ ndiendete na ndingĩenda kuona ithuĩ tũgĩthira. Mami witũ rĩu ndarĩ ho, nĩ arakuire. Na my father nĩ akuĩte. Rĩu ngeretie gũkinyĩra ũndũ ũcio, ndageria gũkinyĩra andũ arĩa akũrũ erĩ nĩ anyui a njohi. Na niĩ niĩ gwitũ ndĩ wa gatano. No hena kaboi gaitũ kanini ge thutha wakwa. Rĩu acio angĩ erĩ nĩ akũrũ kũngĩra, no nĩ anyui a njohi, gũtirĩ ũndũ matũteithagia, ndionaga magĩtũteithia naguo tondũ ona mũciĩ nĩ ta maremagwo nĩguo. No hena mũirĩtu mũkũrũ. Na hena mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ rĩu gũkĩra anake. Rĩu nona rĩu nake gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ egũtongoria tondũ ũcio nĩ mũtugo, gĩkũyũ njiguaga gĩkiuga atĩ anga nĩ mũtuga kwene. Nĩ ma. So rĩu kĩũria gĩakwa ngwendaga kũria mũthuri ũcio angĩhota kũndeithia atĩa nĩgetha ũndũ ũcio, yani ũndũ ũcio ũhane ũtige gũkorwo wĩ mũrigo harĩ niĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũnene mũno mũno harĩ niĩ tondũ rĩu ndirĩ na baba thaa ici. Na ndirĩ na mami. Rĩu ndageria kũria mama ndeto iria tondũ mama nake kwao tiwe mũkũrũ na airĩtu akũrũ kwao. Rĩu akorwo atĩ airĩtu nĩo akũrũ kwao rĩu no igua ndathiĩ kũmũria ndeto iria maheaga na iria heagwo nĩ mama igakorwo itiratwarana. Rĩu kĩũria gĩakwa kĩrĩa gĩtirĩ ngwendaga kũria mũthuri ũcio nĩ atĩ nĩ atĩa ingĩka gũgĩkinya atĩ guka nĩ aigĩte mami ndakanendie tondũ nĩ augĩte anga ũthoni wake ndekwenda, wa baba ndekwenda. Rĩu kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ, nĩguo ngũragia mũthuri ũcio angĩndeithia atĩa ũrĩa ndeto ici ingĩkorwo ti mũrigo harĩ niĩ tondũ rĩu ndehoka ariũ a maitũ akũrũ erĩ nĩ a njohi. Na ndikwenda kuona ciana citũ igĩthira tondũ ta rĩu airĩtu aitũ mena ciana rĩu marorete kũgimaria. Na anake rĩu nĩ matuĩka njohi. Baba nĩ akua ndarĩ ho, mami ndarĩ ho. Mama ndamũria ndeto iria arahe na iria ndĩraheo nĩ agu kana tarĩ ngucanio harĩ. Rĩu ngwendaga mũthuri ũcio andeithie anjĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa nĩ ha ingĩambĩrĩria nĩgetha menye ndeto icio ũrĩa cibatiĩ gũkorwo cirĩ. Sawa, sawa. Tondũ ndoria andũ arĩa ndanoria kana mũthuri rĩngĩ ndanoria mũkũrũ ũngĩ ndeithia anjĩraga, we tondũ we nĩwe, we tondũ nĩwe ũhetwo kanya kau kana nĩwe wĩna ũhoti ũcio rĩ. Manjĩraga atĩ we tondũ wĩna ũhoti ũcio we thiĩ wĩke ũguo, rĩu ngarigwo ngwambĩrĩria tondũ ndingĩenda gũkĩrĩa kĩagararũ kĩu ndaigua mũthuri ũcio akiuga. Sawa. Thengiũ mũno Njogu wa Njoroge na Nyawira. Okay, twĩna ciũria ithatũ. Ithatũ, Kĩũria kĩa mbere kiuma kĩa ũhoro wa rari. Kĩu kĩngĩ ke mũndũ warumĩte ithe. Nĩ Mũthuri wa, mũthuri ũcio. ũcio, ĩyo nĩ live, mararumanire, maracokanĩria ciugo. Nakĩo gĩkĩ kĩngĩ Kĩa mũthuri wa Gĩrĩgĩ. kĩa mũthuri ũyũ ũrauga, ũthoni wao, ithe, gukawe nĩ aregete. Nĩ aregete. Twambĩrĩrie na kĩu kĩa acio mararĩ rari. Njogu ndauga ũrĩa marekaga matirekaga ũru. Ũrĩa marekaga matirekaga ũru. Tondũ mũndũ wothe ona gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ meke ũndũire wao kũringana na nĩa. Agĩkũyũ meke maũndũ mao kĩgĩkũyũ na acio angĩ meke. Niĩ ona nĩ kuga njugire na nyambe ndĩmwĩre kĩama gĩtirĩ na mbara. Ũrĩa andũ mareciria kĩama gĩtirĩ na mbara. Ũyũ ũkĩrĩ mũthuri wa kĩama na ndĩ wa kĩama na ũrĩa ũngĩ nĩ wa kĩama. Ona mbara ĩrehagwo nĩ acio marahũrithania. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaria rĩ, tondũ na ngatwarĩirio gũkũ kameme-inĩ rĩ, nĩ kuga tũrauga mũtaratara Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo. Na noguo ngwambĩrĩirie ndauga atĩrĩrĩ, mũthuri wa matathi aumaga ha, okaga nginya ha. Akinya hau rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Na ndauga ũrĩa ũratungĩrwo matathi aroka kũnjathania, tondũ nĩ mũthamaki, gũthamakĩrania, kũhe ciugo cia ũthamaki. Ena ũthamaki ũcio thĩinĩ wake. Rĩu nĩguo njugire mũndũ athiĩ eke ũguo. Hatangĩkorwo he maũndũ mangĩ mekĩkĩte na kũu thutha, ũhoro wa ũrĩa mareka traditionally ndũngĩbinga na nĩ gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩte ona kũruta mbũri cia kĩama na gwĩka atĩa. Koguo niĩ no njuge hau nginyie hau njuge gũtirĩ na mbara, noguo mekire nĩ kwagĩrĩire, hatangĩkorwo he matĩna marũgĩrĩire matagĩrĩirwo nĩ kũrũgĩrĩra, tondũ mũndũ ũcio nĩ agũthaha, nĩ akwaga gũtungata wega, atagwĩtĩkĩrĩka bũrũri wothe na thĩ ng'ima. Njoke njũke ũyũ life ararumire ithe na maracokanĩria kĩũria mbara nene mũno. Ambe amenye ithe rĩu angĩhĩtia hurũke, maranĩirie ũguo nĩ agũkorwo na thĩna mũnene mũno, no amũtigĩre kĩrumi. Wa mbere mũgambo mũgĩkũyũ ugaga woyagwo na ũngĩ, agĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra ithe thenge na kĩhembe kĩa ũkĩ. Rĩu ambĩrĩrie gwetha thaa ici as, mũthũngũ augaga as soon as possible, o ihenya o ũrĩa kĩ kwahoteka, atwarĩre ithe thenge na kĩhembe kĩa ũkĩ, amũhoe mũhera. Ona gũtekũmakania nũ wĩna mahĩtia kana kĩ. We gũtirĩ ũhoro thoguo rĩ, ũngĩona tambĩrĩria gũkwarĩria ũru rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũngĩka kĩnene mũno nĩ kũmweherera njogu, no ndũkanacokanĩrie na thoguo, tondũ ũkũmũcokeria mũico kabitha kũrĩkorwo we nĩwe waruma thoguo, na ndagĩrĩirwo, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmwarĩria ũru. Rĩu mũndũ ona kaba ũmũrĩre, no ndũkende mũcokanĩrie. Ona ũngĩona hihi ũrĩa areka tiguo ũraigua ũgĩkenerera rĩ, we mweherere. Rĩu ũyũ mũthuri wa mũtumia ũyũ, tondũ nĩ ithe wa mũtumia maracokanĩirie, agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Gwetha Kwanja rĩu, kwanja nĩ waigua kwanja athiĩte kũruma na ũthoni. Nĩ ũthoni. Ũcio nĩ ithe. Egwetha athuri angĩ kana ndangĩthiĩ ndangĩthiĩ wika. Ndangĩthiĩ wika. Hingo ciothe ũngĩkaigua nĩ haingĩra ngoima, no nginya ĩrongorerio na athuri makorwo meho. Koguo nĩ ahĩtĩtie wa mbere nĩ ũcio, tondũ na kaba angĩatiganire nake. Nĩ ona kũrĩ andũ mathiaga gũikia mĩhwa ũthoni-inĩ, ũkerwo mũirĩtu ũyũ kũruta mbũri 99 na mbũri ĩmwe ya gũkũnja, kana 99 mũihũrũ, ũkauga karendio goro atĩa ta kĩongo kĩa mũgithi. Nĩ ũyũ nĩ mĩhwa. Na nĩkĩo wonaga thutha andũ marĩkia kũgũra na makarehe ngoima ya gũcina ndara, yetagwo ngoima ya gũcina ndara, nĩguo mũrage mĩario ĩrĩa yanahĩtũka. Mũndũ akĩhĩtũkia mĩario mĩũru, akĩturia ngoro ya ũrĩa ũngĩ, kana onake agĩgĩikia mĩario, nĩkĩo ngoima ya gũcina ndara yokaga thutha mũtheri. Rĩu tuge ũcio no nginya eke ũguo, na eke na ihenya, ahorohie na arekerwo, na atigĩrĩre mũthuri ũcio nĩ akunda maĩ na kĩihũri na bucabucia, na atua na uga ũhoro ũcio ndĩrarĩtie nĩ wathira, nĩ ndakũrekera ciugo iria ũranjĩrire na ndũgacokere. Koguo nĩguo kwĩragwo ndũkanake atĩa, tondũ no agĩtũre akarekerwo agacokera, na nĩ ũru mũno. Harĩ ũyũ ũngĩ wa girigiri, wa mbere gũtirĩ mũirĩtu ũheanagwo. Ona ũguo kũrerwo atĩ Gũtirĩ mwana wa mũndũ ũheanagwo, na nĩkĩo wonaga ndauga atĩrĩrĩ, ũgũrani nĩ mũtaratara. Hĩndĩ ĩrĩa mwana wa kahĩĩ kana mwanake, reke njuge hĩndĩ ĩrĩa mwanake eciria nĩ akũgũra na mũciĩ mũna, nĩkĩ athiaga kwĩra ithe? Na arĩkia kwĩra ithe ũhoro ũcio, mwanake akamba kweherera. Rĩu nĩ ithe na ithe wa mũirĩtu matware tũnyanja tũrĩa twanjũrio, rĩu mambĩrĩrie kũrania gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga kwĩrwo ũguo nĩkĩ. Ta rĩu nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtuĩria nĩkĩ gĩatũmĩte ithe auge ndangĩenda ũthoni ũcio. Magĩrĩirwo nĩ kũnyitana nyũmba yao yothe moranie nĩkĩ, tondũ gũtirĩ mũthuri ũthũraga mwana wake kana mũirĩtu wake ahike, gũtirĩ ona ũmwe. Matũraga na maitho ĩyo yakwa agire o mũndũ ũngĩ mwĩnyitĩrĩra, matũraga ũguo. Koguo haha no nginya maikare thĩ moranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte mũgambo ũyũ ũguo? Nĩũĩ nĩkĩ? Ona mũthuri akiuga ndũkahikanie kũu, ĩ angĩkorwo ũcio ũrahika nĩ mwarĩ wa thoguo, ũcio ũrenda kũhikia nĩ mwarĩ wa thoguo, githĩ ndũna wahikia mwarĩ wa nyũkwa? Rĩu nĩkĩo mwanake angĩecirie kũhikania no nginya athiĩ kũrĩ ithe na amwĩre, baba, nĩ ndĩrenda kũhikania na nĩ nyonete mũirĩtu wa kũrĩa gwa ithe wa njogu. Akerwo ũrĩkũ, kana akerwo ũguo kũu nokuo ũronire, hatikĩrĩ na thĩna, kana akerwo atĩrĩrĩ, ko ũtangĩrora kũna, akarongorerio mĩciĩ ĩngĩ ĩigana ũna. Rĩngĩ ona kũrĩa rĩ, ndĩra ciao nĩ igũrũkaga, ũkagirio, ĩ ũkerwo ai kũu rĩ, ai, kana hakorwo hihi kwarĩ na mũgambo, ithuĩ tũtikanahikanie na ethaga, kana ethaga matikanahikanie na ngarĩ, kana agacikũ matikahikanie na ũguo. Mũgambo watigĩtwo nĩ andũ a tene. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrera thoguo nĩ aramenya hau hatirĩ mũgambo. Ona nĩ agũthiĩ rĩngĩ akũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũmenyete nĩ a mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ũkauga ndimorĩtie, ndũkĩambe ũtuĩrie. Ũgathiĩ ũkaigua nĩ agacikũ, no ũkĩgũrane. Hangĩkorwo hatirĩ ũndũ. Rĩu haha mũgambo ũyũ watigĩtwo tũtikenda ũthoni, gukawe nĩ aregete ũthoni ũcio rĩ, ti ũndũ ũngĩoirwo na itherũ, nĩ ũndũ ũngĩa kuma tene nginya ithe nginya mamu wao atanahurũka, nĩ ũhoro ũngĩcirĩtio na ũkorio. Na nĩ magĩrĩirwo nginya rĩu ona rĩu kũrũgama na mũhĩrĩga wao, moranie kĩũria kĩu, tondũ airĩtu mũgũtũra mũheanaga. Mũtingĩheana airĩtu, gũtirĩ mũirĩtu ũheanagwo, tondũ mũirĩtu agĩũka gũkũ thĩ, onawe ũgĩũka gũkũ thĩ nĩ igongona. Gũciara nĩ igongona. Rĩu ũcokete ũgatuĩka atĩ mũirĩtu ũcio waku ndakagũrwo, atĩ guka nake nĩ augire mami wanyu ndakwenda ũthoni wake. Mwambe mwethe, na mwethe nũ ũngĩoya mũgambo ũcio. Angĩkorwo he mũgambo woetwo, mwambe mũtuĩrie woetwo nĩkĩ, na angĩkorwo no mũgambo ũngĩoywo, woywo. Gĩtũmi nĩkĩ? Mũgĩkũyũ ndakuaga. Njogu. Nĩ gũgaciarwo kĩgoci. Ta rĩu niĩ ona nĩ njiarĩtwo. Kĩgoci nĩ harĩ ĩngĩ ĩciarĩtwo. No ĩciarwo nĩ airĩtu akwa, sister ciakwa no cinjiare. Koguo rĩrĩa itagakorwo ndĩ kuo kwĩna kĩgoci. Angĩkorwo he mũgambo wa kĩgoci ũrenda kuoywo, ũngĩoywo nũ? Nĩ kĩgoci. Koguo reke njuge Mũgĩkũyũ ndakuaga na no nginya mecirie maikare thĩ na mũhĩrĩga wao, marore gĩtũmi kĩu, mona nĩ gĩtũmi mangĩenda kuoya mũgambo ũcio, mahorohie na macoke mambĩrĩrie kũgũrana na nyina akĩgũrwo. Icio nĩ ndeto na ndeto ndikĩru. Na ngarora ngona mathaa no mathiĩte na mbere na gũtũtindĩka. No no nyende ndĩramenyithio atĩ kwĩna ciũria iria ciĩ thĩinĩ wa SMS nĩ tũgũkorwo tũgĩcioya nĩgetha ũrĩkĩrĩrie nacio. Mũrĩega Njogu? Mũndũ angĩtema marigũ mũgũnda wothe nĩ kuga atĩa? Mũndũ angĩtema marigũ mũgũnda wothe nĩ kuga atĩa? Nĩ njĩra ya SMS. Thengiũ, nĩ tũkwĩrwo nĩ kuga atĩa. Ĩĩ. Njoro kuma Eldoret arĩ mũthuri waracĩirio nĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ wake akĩgaya na akĩgaya na ndaracĩtie. Aracĩrio, we nĩ oya, no we ndaracĩirie nyina wa mũirĩtu. Ehe. Nĩ Njoro kuma Eldoret. Ah, mũndũ angĩhandĩrwo ithĩgĩ macoke matigane ena mwana, angĩhika rĩngĩ mangĩambĩrĩria ha? Nake mũtumia angĩkua ataracĩirio nĩ mũthuriwe, mwana wake wa mũirĩtu ũrĩa ũtuĩtwo nyina mũirĩtu no age mwana nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Icio ithatũ tũkĩrĩkĩrĩria. Wa mbere mũndũ ũyũ watemanga marigũ mothe rĩ, to kwa akĩenda kũhanda ngano. Koguo Gũtirĩ ũndũ augĩte. Rĩu rĩ, no no uge marigũ matiragũteithia. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩka atĩrĩ, kĩngĩtũma twĩcirie nĩ angĩkorwo agĩtemanga harĩ ũndũ arauga. Ĩĩ no no agĩtemanga auga ndauga ndatemanga marigũ maya matige kũmũteithia. No angĩkorwo matiraciara ona niĩ njagĩrĩirwo kuga matemangwo mothe mahande kĩndũ kĩngĩ kĩraciara. Koguo no nginya kĩũria kĩu kĩrikĩrio mũno atemanga nĩkĩ no Kana korwo aratemanga na marakara ngĩrĩkania na marigũ nĩ inyuĩ ngũcokerera. No thĩinĩ wa ũndũire witũ ona rĩrĩa twĩna ngurario ũhoro wa marigũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ irigũ rĩrũgamagĩrĩra thĩinĩ wa ũndũire witũ irigũ rĩrũgamagĩrĩra irio kana hũni kana ũreri. Maũndũ macio mothe marũgamagĩrĩrwo nĩ irigũ. Na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo ndanukũ cia mĩtahato watanukĩirwo nĩ nyũkwa no hĩndĩ ciagĩa mĩri tondũ mwana areragwo na marigũ. Ĩĩ akaheo. Agatanukĩrwo. Ĩĩ agatanukĩrwo. Koguo irigũ nĩ rĩrĩ handũ ũndũire-inĩ witũ koguo gũtemanga harĩ na gĩtũmi. Nĩkĩo ndĩrauga no nginya twethe atemanga ena ũru kana nĩkĩ kĩngĩ arenda kũhanda no ndagĩrĩirwo nĩ gũtemanga hatarĩ na gĩtũmi. Twambe tuge ũguo. Na nĩkĩo na nĩkĩo ona nginya kĩgwa thĩinĩ wa ũndũire witũ nĩ kiugaga kĩhiko gĩkorwo na cama ta kĩ ta kĩgwa kĩa mũirũ. Rĩu maũndũ macio mothe na mĩanga na ikwa, ũngĩona mũndũ ũratemanga ũguo hena thĩna, na still mũndũ nĩ tena nĩ aroragwo kana ena gathĩna kanini ka meciria. To he itũmi nyingĩ cingĩtũma ũtenamange marigũ mothe ĩ mũgũnda wothe. Ũguo naguo no gũthiĩ ũguo. He mũndũ ũrauga ũhoro wa mũndũ woire indo ciene akĩrĩa. Ndauga nĩ ciene nĩkĩ? Oire indo cia mwarĩ akĩracĩrio nowe ndaracĩirie nyina. Nĩ ngugĩte harĩa mbere mũirĩtu agũragwo ta nyina. Mũirĩtu agũragwo ta nyina. Na ũngĩkorwo ndũgũrĩte nyina ndũngĩmenya ũkwendia mwarĩguo atĩa. Koguo ambe agũre. Andũ megwatagia atĩrĩrĩ, Njogu, na ũhoro ũcio nĩ ũrarĩa andũ, atĩ ciumaga ũthoni irorete ũrĩa ũngĩ. Na nĩguo Mũgĩkũyũ augaga. Cirauma ũthoni irorete ũrĩa ũngĩ. No ti mwarĩguo akũracĩrio kagũre nyina. Aca. Ũcio nĩ ũthoni ũmwe. Nĩwe niĩ ndacĩrio nĩ mũirĩtu wakwa ngagũranĩre mũrũ wa nyina. Wanyita? Ndacĩrio nĩ mũirĩtu wakwa ngagũranĩre kĩ? Mũrũ wa nyina. Hau nĩho ciumaga ũthoni ũyũ cithiĩte ũthoni ũngĩ. Na nĩkĩo onaga mũthuri ona angĩkinya ona kũhurũka kana gũkũra, nĩ augaga indo iria cikarehwo cia Wanjirũ cikagũranĩra Njogu. Wanaigua athuri makiuga ũguo. Indo iria ikarehwo cia Njeri cikagũranĩra Kĩgoci. Indo iria ikarehwo cia Ng'ania cikagũranĩra. Nĩ egayaga indo icio. Ciĩtagwo indo cia nyũmba. To mũthuri akĩgaya indo igĩrĩ, indo cia nyũmba na indo cia ũta. No rĩu icio cia nyũmba agayaga atĩa? Agayaga ũguo. Wa kerĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩ ũthoni ndũigagĩrĩrwo igũrũ wa ũngĩ. Auga he mũndũ warehete mwatĩ na harika anga kana ithĩgĩ, ndinanyita auga kĩ. Mahandĩte ithĩgĩ magĩcoka magĩ. Thikũ ici rĩ, indo icio ciothe cirekwo kĩmbeca, cirarehwo ciĩ mbeca. Na rĩngĩ mũndũ arehe ngiri twendi auga nĩ mwatĩ na harika, na arehe 10,000 auga rĩu nĩ ithĩgĩ. Angĩkorwo mũirĩtu ũyũ nĩ akũhika rĩngĩ rĩ, ũthoni ũngĩigĩrĩra igũrũ wa ũngĩ nĩ ũrĩanaga. Na no ũrĩe mũndũ. Ambai mũrage ũthoni ũyũ mũkĩamba ũngĩ, no mũtingĩamba ũthoni igũrũ wa ũrĩa ũngĩ, nĩ mũgiro. Mũgĩkũyũ. Ngĩrora ngona mathaa matũhanyũkĩtie. Ciugo ciaku cia kũrĩkĩrĩria. Niĩ ndĩrenda kuga, ngĩaria ciugo cia mũthia nĩ kuga atĩ andũ mabuate ũndũire wa mbere nĩ ũcio. Gĩtũmi nĩ atĩ ithuĩ tũtirĩ mbara na kanitha. Na nyambe njuge kanitha ndũngĩkora athuri ta niĩ ngĩhũra kanitha. Ona kũrĩa guothe wanaigua Njogu nĩ ũkoraga kanitha ĩkĩhũra athuri. No nĩ hinya wone athuri makĩhũra kanitha. Na angĩkorwo he mũthuri, tondũ niĩ ndĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ, angĩkorwo he mũthuri ũrumĩte kanitha, ithuĩ nĩ tũrĩ njĩra ĩrĩa tũngĩmwĩta tũmũrie orie kanitha kĩ, tondũ mũthuri he kũrĩa tũcemanagia. Wa kerĩ, kanitha no ndĩmũhe, ngiuma haha no nyende kũhe kanitha na athuri na andũ othe a wendi mwega agenda ĩrĩa ĩho. Ti kũhũra athuri, ti kũgucanĩria kana kũrũa. Agenda ĩrĩa ĩho nĩ kũgitĩra ciana citũ cia airĩtu makĩria na tũhĩĩ twitũ. Wa mbere airĩtu nĩ ũronire mwaka mũthiru magĩka kĩgeranio gĩa standard 8 makĩongithagia na angĩ mena mahu, airĩtu makĩria ma ngiri ng'ima. Ĩyo nĩyo agenda ĩrĩa kanitha yagĩrĩirwo nĩ kũrora, tondũ acio othe nĩ a kanitha, nĩ a youth harĩa, amwe nĩ a Sunday school, kwa andũ mena mĩaka mĩnini. Tũrore hau ithuothe ta rũrĩrĩ, tweherie gĩconoko kĩu twĩkĩrĩtwo nĩ ciana citũ, na tũgerie kũrehe ciana citũ hakuhĩ ũrĩa athuri mareka, makanyita nginya ihĩĩ makaruithia. Ta arĩa tũraruithirie mwaka ũrathirire ihĩĩ ta 8,000. Ihĩĩ icio nĩ tũcokaga tũkamahe kĩrugo, tũkameta thutha wa mwaka ũmwe, tũkamathĩnjĩra, tũkamera no mũrathi wega, no mũrathoma wega. Gĩthũngũ kiugaga follow up. Koguo nĩ tũranindi mũno tũnyitane mũno na ihĩĩ citũ tũnengerwo, na kanitha ĩrute wĩra wayo wa gũtuonia gũthiĩ matu-inĩ. Na nĩ tũĩ Jesu, mamenye mũno athuri a kĩama nĩ moĩ Jesu na hinya wake. Ona Jesu akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, no ndakũruĩire nĩkĩo ũruaga, ndakũracĩirie ũthiĩ ũkaracie, na ndakũrutĩire mbũri thiĩ ũkarute, no Jesu Akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Koguo kanitha ndĩrenda kuga tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũhĩte ciana citũ. Akorwo nĩ kũruithia nĩ matũnengere ihee, matikaingĩrie irua biacara. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa irua rĩaingĩra tarĩ wonjoria, gũthomagwo mũico wa mwaka kanitha atĩ irua rĩatũhete 400,000, 300,000, 400,000. Tiguo. Ithuĩ tũtiĩkaga biacara na ihee. Ona rĩngĩ nĩ mbeca tũcokaga mũhuko tũkaruta. Tondũ ihĩĩ, ta rĩu he mũndũ ũririe kũrĩa Elbagon hĩndĩ ĩrĩa uma matũra-inĩ, auga atĩ ũhoro wa marika. Marika mangĩkiuma kũ angĩkorwo athuri tio maraheana marika. Koguo tũnengerwo ihĩĩ citũ, tũmahe rika, tũcoke tũmarũmĩrĩre na tũmaonie gĩtũmi gĩa kũrua. Tũmere matinarua mathiĩ secondary, form 1, marua maume ũhĩĩ-inĩ matuĩke anake. Nĩ ngatho mũno. Ũhoro ũcio watũhe nĩ ũhoro wa bata makĩria. Na ndũkanogage nĩ njũĩ nĩ ũrauma kũraihu nginya Naivasha. Nĩguo. Ũkerutĩra nĩgetha na ũrerutĩra nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ. Amen. Kĩgoci mwathani witũ akoragwo akũmenyagĩrĩre. Nĩguo. Ũgĩũka na bara na nĩ ndĩrĩgwĩtaga kaingĩ. Thayũ. Na twaigua he handũ harahĩtana Nĩguo. onokorwo nĩ thimũ ndĩrĩkũhũragĩra tũkaria Nĩ rĩa. ndĩoyaga thimũ. Nĩ ndakena. Nĩguo. Nĩ ndakena mũno. Thayũ. Bas.